Good morning, gacokeria Ngaai ngatho ni undu wa muoyo tondu no kio ndimuhoyaga ni riria ngukira tondu ni menyaga utonga ni we uheanaga thahabu na fedha ni cia Ngaai akuhe muoyo wina kirigiriro ati noe gukunengereria muthenya wa muthi ona angikorwo muthenya wa ira maundu ni marakorirwo makiharaga na angikorwo rona ta gutangikinyanira ndukana make nengagiriria Ngaai na nikio atwiraga atiriri ati maundu mothe maritu mirigo yothe miritu utitikanĩtie murehagire ni amenyaga ndungihota na akwirire wethage uthamaki wa iguru tondu noguo ungihota kunengereria mau mangire ungiigirira ni kuremwo remagwo na nikio wonaga andu makirwara mirimu ya thakame mirimu mingi muno ni undu wa kuigirira mirimu ya Jesu munengererie na ni egukuhuthahuthiria njitagwo Ngicua Kariuki gacokie ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ndiramunyisite muno kiumia kiu ndirakoretwo ngihuruka ndiroragia gugukiari nigetha nyitanire nawe na nigetha nguhe mwihoko na ngwire ati Ngaai ni mwathani na ni akwendete muno makiria ikereka ria Kurung'a igire haria tugucemania na Bwana Joseph Ngaai ukafugu na niwe muikariri giti wa Uniters neha nigetha gutwira atiriri Uniters ni koretwe kinene hamuno igakorwo na makiria ma andu 300,000 koguo neo sako area nene muno ikiringithanio na maundu neo namba igiri kuringana na andu aria makoretwo makigwatira aingi muno na nigetha tumenye atiriri we ukorwo ukigithia gaciringi gaku bengire ungigacokia atia mwena uyu wa sako kana wa Uniters nigetha makorwo makigĩa no hoti wa gukorwo magikunengereria mbeca tondu ngwirire ndukanetigire ngombo mundu wothe witigagira ngombo ndangitonga na ngwiraga tiwe wirihagira ngombo ni Ngaai ukurihagira ngombo na mbere ndaya twambe tukumenyane na Joseph na nigetha atwire atiriri aumire ku agigakinya hau aumire kundu kunene muno kundu atuaga kahua nigetha ciana ciao ithome na nigetha ukamenye atiriri onawe Ngaai ni egukurathima na ndukaneire Bwana Joseph ni macani watuaga ni kuhana atia ruci gutina uru na ndi mwa muno umire mwena uriku kuria mathio ya Kirubu gokira kiroko kiu giothe ndoka gwiku niguo twaria na members aitu ni ugeririe muno na nitwakunyita ugeni gakihoka ni ugaguritwo na gakombe ga cai ni gakombe ga cai na no nguikurukia na tumai oikurukia na tumai nitwacokia ngatho muno ni undu waku kwirutira nigetha ukiothomithia akenya maundu megie kuigithia no mbere ndaya ri ukiambe umagethie kamera iyo imbere yaku mere witagwo atia niki wikaga na nigetha twambiririe Kene wega muno ni undu wa kuinvite ne Kameme TV nigwenda kwariria mwiroreri wa Kameme twamenyerete Kameme radio riu twicoka kuragiciarirwo Kameme TV na ni twicokeria Ngaai ngatho ni undu wa ikinyukia riu mukinyito ikinyota ria tukinyitikie kuria Uniters twambiirie haria thi 1993 riu turakungura miaka 45 What a coincidence. No muthe mweri 25. No muthe ni mweri 25. Na ndaumire Githumo ira. Ni turamuonire mwina baba yao. Baba ya Kisumu. Itwa nake kuma iyo ni ajitete harambe kwa Bondo. Wow. Tuthi tukakiteithia andu Anglican ko. Niguo. Twauma turacoka kuhingura branch itu ya 45. Niguo. Kuria Githumo town handu hetwo Kibuye market murekie wega mundu mugiri ndari mihere ohoro na ni murekire wega ni guthikwarĩria muthuri ucio mundu angithie kundu aringaringaga murango nigetha akahingũrĩrwo na aria makona macabi maku ri no mundu aingira ona tagwa thungu magiuka missionary makiria kwa gwitu tuthu maokeire gwicibo wetwo karuri waga kure riu nginyukagera he muthamaki niguo akonengere andu tugacokie ngatho tugigakinya hau ri Joseph Ngaai wa Kabugu ri ni mwana wao naciarirwo ku ni mwana wa Aroicio Kabugu wa Ngaai ndaciarirwo kundu wetagwo Kipipiri andu etagwo Macinari Miharati 19 taru miaka 51 mithiru na ngithomera ku ngirikia secondary 1983 no riu guka na baba ni mari mugundo ungi Murang'a ngithama ku ngithie mathioya kundu gwitagwo Kiru ngiambiriria ndarikia form 4 ngiona my brothers na ndore ngikwa na thina muno tugithoma ngiciria atiriri andu akuthie form 5 form 6 ri tondio kwari form 5 form 6 ri nginya mbiriria mwari family ya ciana cigana ciana kenda mwana 8 mwiritu umwe wari wa ndiwe first no mundu mukuru na mwana kira mukuru ri na itha ni tondu no ukiona we sacrifice guthi fanfare ndiwe macani niguo yangi mateithike niguo tukona hota uthoma utige muciani athira na ni astruggle muno ni wonaga baba ni okigirika muno arutaga ku mbeca cia kurihira ciana ici onake no ona kuria Nyandarua ri ni guthi cash crop ni paidethram na no ni ambirie gukona thina na riu ngeiria riu ngiona uthino toto reingire na nituragia thina ri kethie ndimuteithiriria yangi in fact my second brother ri
akwa livestock officer riu kore Gatanga division. My third one nake nĩ priest, the father in charge kundu to Marmanet. Wow. Uri onge nake thomithia Kagumo secondary. Riu magithio uguo tukihota kumateithĩrĩria. Hindio tondu wari mwana ri niwe weirire niwe weirire kana maciari makwirire. Nini ndeirire. Wow. Ngirora ngiona ndingienda ndahota guthoma ange masinki. Wow. Na niwe ciragia ni ugacoka guthoma. Wendaga umateithĩrĩrie nginya ha? Mundu ahota kwirugamia tukona family stronger ingika maundu mangi handu wiko mucita mwingiko mwe muci muri andu aingi athenire ndimwambagiria kurwira tundu tunini tunini no mundu arugamia na kuura kuuri ni muko gwifana no ko muri andu aingi atheni muri ruagira muri tutamukiria tundu tutari na kuria rimwe kaigua tucira tuigua peti na ku family ni tumaga kwa kwihota andu mangihota matuika friend na matuika andu makota gwika maundu maingi bururi-ini no igua cio riu ni ucio ahunjagia na ku ni batiri uri ungi ni munene wa livestock division ingi Magatanga uri ungi no igua ni mwarimu acio twina ingi arimu tatatu gwitu muiritu nake no mwarimu riu koguo ngiona ucio ni ndarikirie hindi no yothe tondu wanjira mutundire-ini waku muno wari murimi tondu wambiririe gutua kahua na macani ri macani weshira kiroto giaku kiari kiriku kana hari hanene wonaga wari hari hatondu wari umwana munini no ndeciragia ni tugeka maundu manene maitarikiria ni mariku no ni ndoi ingi twathomithitio muno na muthea kanjira atiriri ungirutaniri na moko maku ri you be something to nake mugunda ucio nago Nyandarua no guthia thiete gwetha na mandikitwo ni athungu kina ngovu makigia mugunda Nyandarua no na una ni ndeciragia atiriri na ni ngatuika successive it's a success ya ndakorwo na ndeciragia ati na ni ngegurira mugunda umwe ni ngienda puko riu ona utongoria ukiambiriria na wandu makiambia kuona atiriri kautangi tunyitirira ha kanitha-ini tunyitirire hare hangi niguo 1999 manjiria atiriri kautangika utunyitirire kuria hindi yetagwo muramati delegate wambiririo ku yerabirio macinani ku mathio ngithurwo delegate 1999 mwaka wa 2002 ngithurwo riu director wa Kiru tea factory tondu riu muramati yambirio ni factory 10 kuma kuria mathio ya nginya kuria Gatanga no uguo riu ndathurwo director ku 2002 ri 25 ngicokio 28 ngicokio ngithi ngituika vice chairman wow no ni twende kumenya atiriri bwana Karugu ha wa muramati niki getumire mucenjie mutuike uniters mbere 1993 ya directors maria mambiriirie ri yari Murang'a district tea growers society hindi okwari Murang'a oguo Ruiru county moyo kahinda kaigana 1990 something ri agiatura gukigia igithurano kia motibate ya 1992 agiatura Maragwa na gukigia district igietwo Thika riu tukiona andu aria Gatanga ri na Maragwa mekuigua me left out ni okwerirwo Murang'a Maragwa Thika riu MU RA ni Murang'a MA Murama yona Maragwa TI ni Thika riu yeto niguo twene nginya ndo ciothe ana tukiuga Muramati ni stewardship but originally ni uguo hindi no kuingira Muramati ri nigetha riu tukiambiririo horo wa sakori brothers yaku na sister yaku ni mathomire na no guthoma rathoma no uramathomire yo mathoma na makirikia na magituika muguo mari na ni no ndatindikana maisha makwa ni ndakigurana niguo tondu gikima sakori ndiakire hindi yo ri ukugoranira o Muramati yo ndio kuria ni secretary waguranire ku secretary kidogo kana okuo 1990 ongeruta mai macani uraruta macani ukionaga mundu ukibanga ukirio mundu ona tandu ugitho mundu urebanga ugibanga ngiteithagia ngiakagwo na ni ngiya macani makwa na hau no utongoria ona kaire tu getagwo atia eta Hilda waceke ni we nyina atwana tokwa tuna na ni marikitie ma university yes mukuonanira kuu macani ona we muru ona ngitua kwa muthuri ndo ndire guku kamene kana ara mutindanagia ndukaye gwiciria tene endi niguo riu ri Hilda ario ku Muramati ucio riu ndakire housewife ku mucie madio yes okay acokire riu gutungatira ciana Ngai arathime family yanyu riu tuthie hari uniters yes uniters mwambiririe na memba maigana ati twambire na memba ngiri 1993
riu muthe twira 93 mwari na ngirinya ngirinya tondu riu ni factory directors meranire atiriri ni twike recruitment yo mundu githii giake koguo makioya form deduction igekwo ugatuika member ukagura share riu twambiriria tukiambiria handu hetwo ha mai wabici ya thirika ya ngirigaca haria Murang'a twicoka 1997 ni twagurite gatuka haria handu hetwo hospital road ugithii na thibitari ya Murang'a General Hospital tugiaka hakuhi na Catholic bookshop tugiaka riu tugitharia nyumba muhindi tugiaka gorofa igiri cia headquarter ya muramati hindi yo tucoka tugika branch 10 by 2010 twana branch 10 kumo Kiria-ini nginya Thika no na 2004 twana branch ta 10 2011 tukiambiria ya 11 haria Juja tucoka tukaka haha Temple Road heta ukaka ana jaka njiri hau iri the branch 12 giko hau tucoka tugiaka Ngai tukihingure Ngai twithie Kasarani tugithi Mororongo igiko 15 tucoka tugithie kundu witagwo Naivasha tucoka tugithi Naikuru tucoka tugioka Kawangware tucoka tugithi riu turathie Embu turahingure Meru turahingure Githii turahingure Eldoret na ila turake lounge ya 25 Kisumu no nyende kumenya atiriri ni getha tukinye kuma Muramati ni kigiatumire ituike Unitas riu Unitas eki yogo twakinya Juja ri na Rungai hau ndo ndakora twaicio ithatu ri andu makoragia ati ito gito Muramati Murang'a ri ino ito Muramati Juja ito Muramati Rungai ekiongerori ito ringi niguo ikinyite gugu ni kunene harabu no na ndu ukona ta Kiambu kana kuria Nyeri koragia Murang'a something no pisani ukambirio gwitu uguo he na kaundu kamuthemba ucio no ari kainde kwa natural crashes niguo andu kewe ciririe he bathi cia Eldoret Express no ni ta cia hire tia cinirwo niki na ni cia mundu wa muku ngaga gatundu niguo no kanitha iria tuthiaga twagire gwitigira no ona ni amundirio niki giatumire ni ritwa a name can build, you can destroy. No riguthukia perception kana rigwake ko tukiona ritwa ritwa ni mbukio no turiherie twikire ritwa rikunyitania ki andu othe a Kenya na twecina ona marangi maitu makomered akiona tie ni ta yoko ugu riu tutirake unite riu tukikarigin jaru ila unite andu othe uniters ndakinyita haria ritwa riumbi kugia na handu hena makiria mandu 1,100 ni undu wa thino nyingi muno na kugia gukwariria andu ni mathina mariku mugigakinya haha ri ni mathina mariku mukoretwo mugitungana namo mathina o hindi ciothe kambuni yothe otagwaku mucio togwo wagonia ndakuria ndabuti kundu ta thina kindu kia kibata ni kumenya thina woka ri ukorwo uri mundu wina uma maundu mothe mako transparent ati tura experience thina uyu na thina uyu ni member ni makwira atiriri ona ndurahe tuhe utungata uyu ri hari undu toyu turona ndurathi wega we mutongori na atongoria mwena uri mukerana thina uyu no wa member marendo u ni twethe solution yayo hatari gutinda tukihura round na kumathikiriria muno maikara matwira taru no maratwira maundu ma marenda tugathi tukiimprove ona uguo na tuhotanite bado turi ona mathina no ke atweka matuhe feedback ri tugathi koguo inyu mwatwire andu shareholders itonga cianyu inyu mugikara thi mwirwo twirwo tondu tukiri ndungata cia ni kukoretwo na thina muingi muno na inyu muri andu aria akiambiriria gukorwo mukiambiriria maundu ma sako andu magoka magatunywo ciana ciene thithino ya gwekorira kuringana nawe ri niki kiagirire gukorwo gigikwo nigetha mu Kenya kana reke njurie undu ungi tondu riu maundu mau ni mathirikari kuringana nawe riria mu Kenya arenda kuigithia mbeca ciake muno wanjiku tondu mugikuyu ni endete kuigithia ciringi yake ri agirire gukorwo kiroraki thiini wa sako undu wa mbere tika sako kambuni yothe ona kanitha ona anywhere kindu kia kiri bata ni hinya mutwita corporate governance good corporate governance kana utongoria mwega utongoria mwega ni kuga atiri uria andu matongoragio uria manyitithanagio kuu thiini na mitaratara iganaine no uria andu matuikaga ati ni mari na uigiririki wa kwira andu uria mareka either na njira ya mathabu na maundu mothe mena otheri ucio ni gwita utongoria mwega ukaga atiri ta ukora Unitas ri tuko tuganite maita meri board riu ni ngode board ri mwandiko ndi murori wa indo cia andu thuritwo nio na okuria wabici kwina andu metagwo management CEO na andu ake hakagia muhaka ni ta muthuri nyumba nene nake mutumia ririko
muthuri ndangithi kuruga riko acoke orie mutumia irio ile chumbe na muwikirite nake niguo ni he ukona thogothanio hari na thogothanio na ndikana ndageria kuheana mbica atiriri wira wa board ni ku oversee uria management maratungatira andu na mareka maundu maria na mawatho maria muige inywe muigite mukamunengera koguo na wane na mawatho mau no mahegitio ri makoma uigananu wa watho ucio uratungatira andu othe kumanire chairman ria ndenda kindu ngwika uria membekaga ate ukore ngwenda roni nguihuria form ikarona njira ciagiriire no hoti wakwa yo management no mwasha ni na mawatho maria ithio tuthondekete tukamanengera rutithia imaya okorwo taguo ndoka ngingira haha ri ndehatire uguo ndona mukehingura kiara uguo njira icio ciothe ona president agiuka ri ndotongo ekurumira njira riku hatari kuga atiriri nie ri mutue murango otue ate ndue murango niguo ate to president eroka ni mitaratara irumiriro iria uigite ri warumirire yo ri na nduka interfere nayo ri hakona otherire gutikigiria kigituma kambuni ithi na mbere na mwaka wa 2013 kwiri na competition ya riri na andu metagwo Institute of Public Secretaries of Kenya mako hare hapa hill mari thiini wa Act of Parliament marora mutongoria mwega wa kambuni he ikombe maci tukienta makambuni mothe na ndashindire chairman of the year of Corporate Governance Award. Wow. CEO nake tuika CEO of the year of Corporate Governance Award on that 2013. Which tells uko no kukwira atiriri ni tukorwo na separation njega ati watho uria muige wa utautungira na tagu twambirikia manawe turi andu 10 uria twaiguithania minute reke undu ucio hingo niguo ti tondu ni chairman ni tondu ni twaiguithania undu ucio niwo wothe wekira utheri carbon ni haria wangenia ni kuga atiriri ati angikorwo we board member kana we manager kana ki ugatigirira managers marute wira wao angikorwo we wa board angikorwo ni roni urenda ukaihuria ta member no karoro na qualification ciaku thina uria ukoragwo na utongoria muingi muno wa andu kwiyenda na kwaga kwinyihia ni kwa kurumira matho maria maigite na kana either matire ni riu ni wame huko kogota mawatho muri gika maundu amwe kwenda githogothanio gitagwo kiudutho niguo kiudutho kiu no hona hange kore bia ikurari ikuro kiudutho ni kiriku hati metaratara bona kavugo no nyende kumenya atiriri hindi no kwina sako nyingi muno no nyende kumenya kindu kiria gitumaga Unitas ikorwe unique kana irugamitie niki kiega gukira kukungi ndo wa mbere product ya tukona cio ri twika research tugathi kwe member tukamoria atire product ino ri muramiona hana ati okone ya bia cia roni cia sukuru okone development miaka 3 interest hana ati ya product ira mathaa maria wona ihuria kahinda kare gateka ukiheo mwaragirio ati ni member itu oguo wana maundu ma mekwandika no makome moru ri tukareherwo tukorani atiri maundu mahitia maitu meritwo ku marerirwo ni member akuria kiria-ini merirwo ni member akuria Thika merirwo ni member akuria Naikuru mothe magakoritwo makerwo atiri tukakiria CEO ndukiuria andu aya atiri turagite member ni undu wa mundu munaniki turate member ni undu wa product niki iyo tugathondeka okorwo ni horo wa customer service ugathondekwo na in charge okorwo ni horo wa product igathie karoro uria andu mareka atia igacoka tukameta tukamera ati ni turaiguira muraugire ino product riu makwa ni njega koguo riu undu uria wona wathondeka kindu kihana uria thoko irenda ri no nginya ukaguciriria andu aingi tondu kungi na kuringi mundu athe andu aingi mathondeka product ciao tau ningi thondeka giakwa product yakwa ri iyo no amenya ri ngwe mwangeci mucamo wa kiria ndirenda tiguo mucamo waku thikiria micamo ya andu othe makwire ithu twendago uthondeke yo iyo ni mekugura no wathondeka yanyu ati ithu tuthondeka ateno ndingi succeed tondu no guhoro wa products bwana Kabuguri ni products iri kumukoragwo nacio tu product ta 45 no ni ngugweta nini wa mbere he product turi njega muno ya ikundi ikundi tumiendete tondu andu ikundi ringi matire no amene andu mari kuria thi bo kuria thi uguo ringi ndari taito ona ndoni taito jikarakarite ndari wrong book na ni ekwenda karoni no me group ta andu atano ri ni mekuhota kuona makanyita ona athuri ni mathondeka ciama tahindi twena top ciama cio tureka reality show ri wamionaga ri andu amacindie metagwo Kabati Pok mehathika na marenda guthondeka kambuni riu eigana riu Farmers Choice ya guthondeka nyama cia ngurwe na mage macini ciao no mambeirie kundi ya thijia ngurwe hau Thika
magithondeka riu andu meciria ikundi ni cia atumia niguo ni andu othe riu mwathondeka mwena objective imwe ri acio ni mahotaga gucainanira mathondeka ngurubu makaheo me ngurubu magakura ona no mwambirie mundu ringi ambirio haria thi agie karuni ka 10,000 tu wow kwendia mboga tu niguo rucio heo 20 rucio rungi heo 50 rucio kaigana agathi unginya agie kindu giake ecainagire ake guarantee no me haria ngurubu na kambirio uguo ni uhuthu muno gukora ni uhuthu muno na ngurubu cio ni ire mbeca to mbere ya makombete mamba kuhonokia niguo iyo ni product imwe itumite to succeed so far iria ngiu ni ici cia arimi riu tandu wa macani ni megukona mundu agoka tukamwira urenda gukomba na taito yaku kana urenda gukomba ta mundu aikwira ni ngwenda gukona to share twakwa ringi 10,000 njugiro maita matatu kana 4 heo 40 kana 50 kari hana mwaka umwe kana 2 kana 3 ciana igathoma kuri angi magikora ona cio ringi ya wikuria wa miaka ringi mundu enda kugura kamugunda kuri andu mena macani ringi kuringana uwezo waku ni mundu athia na uri hinya wake uhana ruga ki save na uga save mieri 3 ukacoka ndorigo na ngimweri ona omwe tugokuhe thutha tukauga maita matatu mana ukarugamira kuri ngi nayo itwita personal loans mundu riwe wiki ena indo ciake na mushara ta we ringi uke mundu waku finance manager guku auge muruti wa irago kameme TV na ni gwitikiria riu heo roni na mushara wake ndetuma ko Unitas riu nae ni tugukuhe kindu kuri horo wa rimu tumahe arunu wa mieri 72 na ntari githumo nderago ni arimu tumengirire yuke mieri ta 84 no uguo iyo ni ngurubu ingi hari rungiru rwa asset financing kuri andu magura kindu kagura ringi ngari kamuhe ringi kana ngari ta 30% ya arenda milioni imwe ngikona ngirita mama taturi tukamuhe 700 no arihage kahora mwaka umwe mieri itagwa asset finance oyo gatwika security ikiu wagura angikorwo ndina gafuroti ndirenda kugura ruiru angikorwo ndina gafuroti ndirenda kugura kundu kuria guothe ngagura iyo niyo security ya twambe turore kana wina uhoti wa kuriha mushara waku ndui niguo gukiamba ukiriha roni ruri twako twinaguo rehe security na tumicharge na riri twaritu tukuhe roni iri kwa security na mushara waku turihe miaka iri tareke ngoria tiriri bwana Kabogo kwina mundu utandikitwo tanie kwina wanjikure rutira ka biashara ena gatuka to ni Eunice wa Rudia ni kuri na andu aingi muno mangienda gukorwo makioya roni rwa kugura kaburoti kana kanyumba andu acio no muroraga ki ukuriha kwao kurwa gwekaga atiriri hau atindaga ri atare mwandike hari undu ekaga niguo undu ucio ri wikire Unitas kana nona tari uguo kuri andu mathia tari nyamu na M-Pesa ri akaiga bia nayo M-Pesa matwikira do very good na makohe statement turehe statement iyo twambe tuone rokoragwo kiigo kondu kiiga bengi iyo ni gututeithia kwambiria rugano ritu nawe okorwo ni bengi ngikoragwo ri na uthia na nduheagwo bia ri uka twambe tu statement yo tumirore twike background itu tukurutia hau wow no nyende kumenya atiriri bwana Kabogo tondu wina ugi muingi muno wigi ukombiri ungi advice mundu atia mundu urenda kuoya ngombo ya gwaka mugunda gwaka kana kugura mugunda ungi mu advice atia wa mbere no bengi teithagia theni nyambe kana uta Unitas iteithagia mundu ureka undu umuhe mundu ina kio giake kio kiu ri ukotuonie ni giki giaku tugutindika u hangi no nginya wambiririe na wikaga atia uguo wikaga itondu utari kindu reke ona kanitha twira gwathiriri rehe urenda kurathimwo kana kindu nyitete uguo niguo ona ifuria Ngai ni riugite na togurugite kiria wina kio rehe ona warehe ri kana ni 1,000 kana ni 50 kana ona 1,000 muthenya kana ona 300 muthenya igana Unitas riu tukurore mweri umwe riu uhoti ucio waku ri niguo tugukupush naguo ukinyukia au haha wow turathi nambere na kwaraniria na Joseph Ngaai wa Kabogo na niwe mwikaririgiti wa Unitas ne ha nigetha gutuhigiriria maundu maingi megie ukombi wa besha na maundu maingi megie uria tugutonga tondu no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu na riu eha nigetha gutwira atiriri ukuigithia atia ugukomba atia ugutonga atia na ni njoi wina kiurie tondu ndingihota gukorwo ngikuriria ciurie ciothe na nikio ndirakwira atiriri hura thimu kuhitukira namba iyo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha mukorwo kiraniria na bwana Kabogo na nigetha gucokerie ciurie ciaku no akigwa Unitas mena andu makiria ma 300 koguo mwina mbeca nyingi muno no murenda andu makiria ma ya nyingi bwana Kabogo twekiri uguo mwaka 2013 ri tukiandika strategy plan
2014 2018 nä twende na mũbango ũrĩa tũngĩtuĩka bengi na ũrĩa tũngĩlist shares ciitu koguo thĩinĩ wayo twĩna infrastructure tũrekĩrire ICT platform ya $700,000. Wow. Ona rĩu milioni icio mũtambo ũcio tũ T24 nĩguo ũhũthagĩrwo nĩ bengi iria nene gũkũ bũrũri-inĩ na nja na no ũhote kũhold members 1,040,000. What? Koguo andũ aya othe me Kenya nginya ciana itarĩ na Nimegukorwo ona arĩa tukarehe. Ona mũkarehe. Marehe thirĩ. Rĩu rĩ. No thirĩ. Thirĩ. Thirĩ wa bũrũri no tũkaũrĩha. Icio mũkarĩha. Rĩu rĩ twaingĩra United no nĩ tũgũgĩtonga. Mũgũtonga Reke tũkorwo tukĩoya thimũ na nĩgetha twaranĩrie na eroreri. Hello. Eunice. Yo. Ũhoro wa rũcinĩ mwana witũ. Nĩ kwega biũ angĩci witũ. Nĩguo tũtiagĩkũigua. Gũkũmisi mũno. Ona nĩ ndĩramũmicĩte ndiragĩcokire. Karibu mũno. Thengio nĩ kũnyenda. Ũrenda kwĩra bwana Kabugu atĩa? Nyambe ngeithie Kabugu. Ndageithĩka wa Eunice. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. United nda introduce nĩ my brother wĩ Naikuru. Wow. Gĩcoka ngwenda kũria kana rĩu kuma Naikuru na ithuĩ twĩkĩricio rĩ. Na ntaigua mena maũndũ mega na brother yakwa nĩ njĩra nĩ njega rĩ. Ũtungata ũcio ũngĩhota atĩa gũtũkinyĩra? Njoke njũrie atĩrĩrĩ. Tarĩu niĩ ũguo wauga ndĩna nduka ĩno yakwa rĩ. Kana maheroni marore wĩra kana ingĩbatara kĩngĩ nĩmegũtwĩra. Nĩ rũu rwao. Nĩegũtwĩra Eunice. Na moka na gũkũ macinani. Nĩmegũkania na igua. Na njũrie atĩrĩrĩ. Kana he ũtungata ũngĩ mekaga kana nĩ makagĩra andũ nĩ maheaga mbia cia gwakĩra mũndũ mburotie nayo. Nĩegũtwĩra. Thank you. Thank you. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello, Jose. Wathi atĩa? Rũirũ kwĩna thayũ? Kwĩna thayũ. Ũguo nĩguo tũkwenda. Ndona ũmũthĩ nĩ wacoka. Nĩndacoka ndĩramũmicĩte mũno. Ndona ũrĩte indo ciaku biũ. Ndingĩhunjagio tonga na Jesu anyime mbeca Jose. Ndeugire ona niĩ njikare ta gĩtonga. Alafu rĩrĩ. Kamũira nginya ndekĩũria rĩ. Ũnjũrĩrie mbũrũ atĩrĩrĩ. Arĩkia kuoya thimũ rĩrĩa akorwo na kabindi kau gake akauga thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra nĩ tũkuoya thimũ aregaga gũthiĩ na mbere na kuoya nĩkĩ tondũ arekagĩra tiga na mbũrũ tondũ ndacokaga kuoya na ndĩra thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra nĩngũkwĩra rĩu rĩ ngũragia mũtongoria ũcio witũ atĩrĩrĩ mũrie nĩ kĩoneki kĩu gĩake tondũ kĩu nĩ kĩoneki kĩnene mũno nĩguo all the way that athiĩte na mũtũrĩre nginya gũkinyĩrio nĩ mwaka maũndũ maya ma finance tarĩngĩ kũgũrĩra andũ ngari aholdaga how many years nĩegũtwĩra ĩyo nĩ yathiĩ no nĩndanyita Jose kĩũria kĩrĩa kwendaga kũria. Jomo Ndia. Good morning, my sister. Good morning. I am very fine, thank you. Poor. Welcome again in Canada. Ate poor. Yes, very well. Get serious. Demokenu negokuona. Ona ni ndakenda. Na ndona wi muhubiri ndona noga andura serete we. Nĩ Jesu kũnjiguĩra tha. Thengiũ ngeithiria mũtongoria ũcio nĩ mũtongoria. Ndageithĩka mũno. Nyambe njokie ngatho nĩ tondũ wa United ndamĩmenyire tanacenjio rĩtwa nĩgetha ĩtwo United. Wow. Na nĩtuonete motungata mao na nĩ mega. I was introduced by a certain lady in Junja. Nĩguo. Na ngĩona nĩ njega na ngĩgĩtĩkĩra. Wow, rĩu wĩ kũu thĩinĩ? Na hena my brother still. Waingĩrire akĩrũrĩrwo nginya kĩrori-inĩyo. Wow. No harĩ ũndũ ingĩenda kũmwĩhoya. Mwĩhoe. Mũtongoria, Thĩka nĩ kũrĩ United. Atĩ? Thĩka nĩ kũrĩ United. Na Junja nĩ kũrĩ. Ndiũ kana nĩ Kasarani, iyo ĩngĩ Kasarani cia kana wega. Kasarani. No rĩu Rũirũ na nĩguo tũrĩ aingĩrĩria more than 400 population tũrĩ andũ aingĩ mũno. Na nĩ ndĩrona kwĩna sako ciũkĩte Rũirũ itagũtinda ngĩgweta mamũregaga gũtũrehera Rũirũ nĩkĩ rĩu tũthiaga Junja kana Thĩka kana Kasarani nĩ ihoya nĩ ngũthi na ihoya rĩu rĩaku
yes he kiama kia hitukia ri ukuona branch hau Ruiru nenyona hena gap hau uguo na ngithina hau uguo ria nguthi igithunguri na kuu uguo nenyona hena need ya branch thengio muno na ndokwa maikomokaga Ruiru andu akia buno thengio jogodia ni tuigua oro cio thengio mutige guthia ta mifugo kuu guothe thank you ni andu aria maroria ciria na tukwambiriria na kiuria kia Eunice oria tiriri Eunice akoragwo na gatuka haria Rodiani na ni mutumia mwirutiri wira muno kwina andu aingi muno twirораgira Ndumudio nake ni mwirutiri wira kwina andu aingi munyiri wa waya kwina andu makoragwo makiendia mari haria Thika twambiririe na Eunice akoragwo na gatuka na ni arenda mbeca mukurora kini getha mumuhe mbeca wa mbere Eunice ni ya mbere mwire Rodiani no athi na Ikuru nikio twakuhiria hau na Ikuru tondu naguo kuhingura branch ni wonaga he expansion twitaga atiriri igikweta ribange wange ciri no gwithie kambuni niguo koguo wendaga ugathie kahora ugutamba uguo then ucoke ihurie he na njira ingi tukinyagira andu nacio ni branch iko rimwe ya keri angithie na Ikuru no auge ekirirwo account yake yohanio na thimu akaigaga mbia rio Rodiani na thimu agekira mpesa igathi direct account ini enda kugucia akagucia na thimu harafu tuhuthagira star 346 hash riu athi bengi uria story riu ni urihota kwiga mbia na kuruta na ona yo ni njira imwe ya keri ni turenda he application turenda gwika integration na system yo ndakwira turekirire twike application igwikirwo thimu-ini ni ucio ici riu ni undu andu aya ethi riu application yo nayo gukorwo oike interact na account better ni turihota ona ukaruta mbia kuma United no ikirie mundu KCB no urute KCB yothie bengi ciothe na ona uguo eu ni turamika kiambiria kia mweri wa 10 ni wikwari kuo eu engi ni turi na agency tau mari hau ha Rodiani ri take ena nduka Eunice no ndimuria thi na Ikuru oria tiriri kana no atuo agent witu Rodiani to twina agent mana bururi-ini riu na agent ri ni kuga atiriri ni ari tundu twa kwirwo pin number ke uguo niguo oke aigagire mbeca na makarutira hau ari na agathukuma atuike we bengi United hau ati utinda kiuria hau Rodiani andu matige gutinda magithinika magithinika ona muruta gwithubukia kana kuria gwitagwo girigiri no area yothe guthiuruka uguo no mahote na Ikuru mathie na no matu agent ta Eunice ne ngumo invite atuike agent ahote gukurehe utungata wa United hakuhi no fruit gutiga na Ikuru andu makaiga mbia makaruta tukamwe commission na tuga riu aturauga agent manyiteri ana like agent icio ngi ciothe wonaga ri ithue ungiko tuheaga ithue kiria mundu twarenga member account ini ri tugugiruta no andu matirenga uciringi 50 withdraw 60% ni agent icio 40% ni gutigana United koguo no yone tirahinyiriria agent no eri wira-ini yes kuri kiuria kingi kiurio ni jo ni uga na ni wakorwo kimucokeria direct wa mwira Ruiru ni mukumeciria ni tureka feasibility study niguo tumekire branch mekuigwa kuri nake uririe tiriri haha muragurira mundu kanyumba kana gakari ri muheaga grace period kana period ya kuri hari mukinyaga extreme kahinda kaigana ati acio magurirwo ngari wa mbere ngari no nginya iri urenda kugurirwo ri ikorwo ngari insurable comprehensive kwi ngari nguru tukuona ona tungikuhe miaka 3 ri ndikarikia koguo ni turora miaka at least ngari iko ngari njega ni nyumu kumugurira kana niwe egwetha niwe gwetha no ikorwo anyite atiriri no andu insurance magienda gwika comprehensively to nio magika ati ithuiri ikone he comprehensive kwi ngari tangikirwo comprehensive na wana riu koguo arehe yo ri tukuma miaka mwaka umwe miaka 3 nginya 4 ligano ena mundu no aheo miaka 4 miaka 4 asset ndi na rihe wega iyo niyo maximum niyo maximum gwiciria kau ni kahinda kega riu ri reke tukorwo tukioya ndumiriri iria andu matumite nigetha tukorwo tugicokia SMS turathi na mbere na kwaranithia na bwana Gabugu na niwe muikarigiti wa United na wakigwa kwina maundu mega reke tuthome andu uria marauga jo kuma gikuyo gakiuga atiriri hai Wangeshi toria Joseph uguri wa shares ungiguna mundu naki mwambiriria
mwambiria kwendia kwa NSC mwambiriria kwendia kwa NSC no anyita kiuria kiu mundu nake gwetwo Helen kumanyiria kuga niko na shares Unitas na nilifungua account yangu Kahati ya branch, mnaweza tufungulia branch Nyeri, na kwani hii sako itakuwa benki tuuzwe shares zetu lini, tuuze shares zetu? Na hii no tombe tucokie ciuria icio igire. Kira kia mbere kia totole kina giki gia thutha kia igatuika bengire uthia atiriri thiini wa strategy plan ngukwirite ri ya 2014-2018 yaugite yatuteithagia uria tungithii tutuike bengi na tucoka tume hau kuma tuika bengi to no nginyagia ugithi NSC ri sako itiristagwo thiini wa NSC kia kiristagwo ni company ni tu formate company no twathiite Central Bank ni rugendo ruu magituheri maitwa mo register mo incorporate company na twamahe marita matatu maituthuria ritwa eto Unitas Commercial Bank PLC na tugithi kwa register of company na tukiregister riu tugicokia niguo tuhe license ri gwikirwo moratorium no angeci ni ukwiragwo muthenya ndoru magotekete atia utatukite ke mwirigiro wa body ni ate no tukahe license iriku na mwaka ri no kotigetie mieri 3 inari we are likely tutikuruma muthenya tutekete atia warikia twagera license ri riu hindi yo ne tukoya ninge certificate tuthi kwa capital markets matwitikirie ne kurist shares icio kwa NSC uria wa mbere kuragia shares ingi muteithia ati wa hingurire account Kahatia na riu ari kuria na Ikuru uria guthia ni atiriri mwaka 2010 kindi twanirire andu magure share na tugithie capital market igitwira tutigio horo ucio turegularize maitira ati thimwe the investment banker abe athondeke information memorandum 2010 twathi tweka information memorandum tucoka twire member niguo mahote kumenya niki mekuguraga ri share ya ciringi 10 yari yokire value ya ciringi 37 mwaka ucio wa 2010 riu gicokorore hindi twari 2 billion asset base umuthi Unitas ni 12 billion asset base kirathondeka faida makeria ta urastia twathondekete million 338 tukihe arimi ne shares icio bilioni milioni 273 na 9%. Riu ngienda kuga atiriri hindi yo twari anini muno riu twitoro billion capital hindi yo yari kindu milioni 186 igana rimwe milioni 186 ndagikeno turari uga andu amagurite share ni bilioni 3 na milioni 3. Wow. So riu tukauga atiri hindi yo tu December twari bilioni 3 na milioni 40 ungihura maita 9% no 273 million cio twahiria andu dividend ko tukauga atiri aiko hindi yo twari 2010 twari share ciringi 10 na yana ega ka 37 ri ni kuonania umuthi wingi ko listing twari listing mundu ucio kuri faida na iri kuri ni iguka makeria ciringi 50 koguo ngethie wagurita ciringi 10 yoke 50 yoke 70 faida yaku neyo ciringi icio difference ndero mathani mathira no nyende kuria ciuria igire ukorwo ukitokeria na ihenya tuge nie ndina muthuri wakwa ndirenda tukorwo kana mundu na muthuri wake kana mundu na brother yake ni makoragwo na tubesha marenda gukorwo makiiganira hena handu mundu mungihingura joint. Yes, ni tukona account ya mundu personal account ni tukona joint ni tukona na account cia partnership ni turi account cia private companies koguo ko depend ro gukatu woko ni joint account ni weke vade yaku na mundu oko ni partnership okina certificate ya partnership oko ni private company okina corporation certificate. No nyende kumenya atiriri kiria kia mwisho kuri andu mena shares kundu kungi na marenda guthamiria Unitas tondu makigwa kwina maundu mega na mundu urenda kuhingura account thaici ambiririe gu save na inyui arendekana ki kivande no kana bia tondu we urute na ku okena cio cash tondu mahatire mechanism ya guthamia kuma kambuni ingi guthie ingi no urutire mbeca ku uke na cash kira turenda ni uke na kivande uke we mwene tukuhure mbica bure tukuingiria system ini tuhe namba kivande ya thimu tukumenye twikire mbia hau no sako watho ugite atiri sako cirutaira na members
na membari no nginya akorwo na share 100 tu kiugo kia mwisho bwana Kabugu na nigetha tukorwo tukirikia kiugo kia mwisho kamera-ini yo thengiũ mũno angeci nĩ kũnjĩta gũkũ kĩaingĩũria members nĩ atĩ mamenye mĩaka ĩrĩa rĩu tũrorete Unitas tũrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 25 ira na kũhingũra branch ya 25 rĩrĩa tũrarĩ na mũgeni wa gĩtĩo Right Honorable Prime Minister Raila Odinga kũrĩa Gĩthumo na mĩaka ĩyo 25 nĩ tũgĩte na wara makĩria na wĩhokeku na tũkehokwo nĩ andũ wa kũmarutĩra wĩra na rĩu tũramahoya atĩ metĩkĩre rĩu handũ ha gũka o gũkomba mũno ona mbeca icio maigĩte kũu kũngĩ marehe nĩguo tuone mbia nyingĩ cia kũmakombithia na gũkũria bũrũri ũyũ thengiũ mũno kũnjĩta Kameme TV Ngai amũrathime na eroreri nao Ngai amarathime marehe deposit kwa wĩingĩ mahe motungata na thengiũ mũno bwana Kabugu Ngai wa muoyo akũrathime weithie mutumia waku na twana twaku tuothe tuna na Ngai arathime wĩra wa moko maku thengiũ mũno